Mucii wa Nairobi witagwo mucii wa mahiga. Witagwo tondu guku ndungioyaga theci ukarime wone gia kuria. No nginya uthundure njira ya kwirumbuia kiwira kuringana na watho ndugagikore thiinie. Kio giki nikio muthuri uyu akoretwo nakio kwa ihinda ria miaka 40. Akoretwo mikira-ini ya barabara itiganite guku Nairobi agithondekera andu thaa. Mwaka uyu akoretwo barabara-ini ya Luthuli. Mbere ni ndari youth teacher. Na timuru ahutire. Ni ndatigire ciana kirathi. Makongeni primary school. Ngana ndiandike. Miaka 40 rigithinde ukiona miaka ndari kuritayo nani. Kuma hau gukira wira uyu wa uthondeki wa thaa ndarierira. Gwakwa na degree 4. Na ndire wira ngirutaga tiga uyu. Akoni mutumia akoragwo bugicagiri. Isafama. Hakuhe nake ne Edward Maina kuma Kange Murang'a. Uri nake uthondekete thaa guku Nairobi kwa ihinda ria makiria ya miaka 30. Athuri aya magithondeka thaa cia moko. Hari muthuri ungi urutite wira wa guthondeka mihuri kwa ihinda ria miaka 5 o guku Nairobi. Ona kiugite ni wira atangirira iguru riaguo. Tomokare no ugaga kwenda muhuri wa muthemba gani, kuri wa round, kuri ungi wa oval, kuri wa square, kuri ungi twitaga straight. Muhuri umwe guthondeka ni ta ndagika 20 minutes. Riu uri ukwenda gwikirirwo handu-ini ya mbao ni wenu. Ona nona ni njikirite muhuri haha. Akorwo ndukwenda wa mbao ukwenda cuma ni wenu. Riu ino ndathondeka gwikirire cuma-ini ino muhuri no ukorwo uri wa round kana oval. Saisi ya muhuri ni kuga gugwikirira cuma ehuana atia. No ningi tondu gutiri kiega kiumaga hega. Athuri ano mari na mathina maria matindikanaga namo o muthenya maria momagiriria niguo mone kanyamu muthia wa muthenya. Natugerea gwa kiura ri no ukihingire tondu ni urakiona ndi haha nja. No ngene tukiuga kwena demonstration guku tauni unaguo no uhingire hindi. Iyo atire tikinoro tondu ne gugithiki kiruru-ini na wira uri hau uri. Ona customer ni ukumwita moririe kiruru-ini. Mieke ya mawira ni minini bururi-ini. Uguo iria minini iri kuo ni ya gucindanirwo. Na mundu utanagie mwekio no nginya ecirie uria angihikia bata wa mundu ungi. Mawira ni maingi muno. Tariu uria kwira kaida kaugoretwo haita kiandikitwo ni mundu. Kithini ndi yandikite. Na agika uguo akona wira uramuhe mucara ona utari wa kwandikwo. Ngiribotera Inooro TV. Njitagwo Muriuki wa Mucoki.